Akiumagara guthie Saudi Arabia ari ona itanya rimwe ria gucenjia muturire wake na wa aciari ake thutha wa mitungumania maingi na kumurera na moritu atakumenya kiria kiamwetereire moko-ini ma mumwandiki. Thibitari na ngikwa dressing ya kuguru magicoka makijira ndikuinuka ningukoma ku thibitari ni ndagitwarirwo kundu rumu ya iguru na ngikihingirwo kuu. Ni manjirire ndina thina wa nda akikimera ndie ndakona thina wa nda makijia ni meguthie through surgery na magikirehe macini mau magikindariria ni megutheca ndawa ngome arafu mathie through iyo surgery ni ndamakire muno tondu ni undu ita expectete. Arauga ati thutha wa gucinwo kuguru na gutwarwo thibitari acokire akireherwo maratathi mandike na kiarafu akiendwo ekire thairi ati ni arabatara guthinjwo nda thina uria we augite ndari akorwo naguo. Okone ndarega ri guikara ku thibitari kina riria ngagitikira na makiumire na macini mao ruwira wao wari wa kunduta thakame ni mandutitwo thakame utuko na muthenya matinda makiruta thakame no ngiona moko makwa ni hoiti ndire na thakame enough. Thutha wa kugiana muno na guthamirio kundu kungi erirwo no nginyagia etikire guthinjwo nda niguo arekererio ni mumwandiki undu uria wamwikirire hahu nene na hau akianjia gwetha uteithio. No ngenere Ngai tondi a ndiratete mwihoko ni ndirona kaka ngutura ringi ni ndiragite handu na ndirahoyaga toni ndironaga ngikua. Aciari ake makiuga ati maratuire na maithori na kigiriko matangihota guteithia mwana wao ari mairiria. Hindi ya ndanyitire riboti ngeigua mwana uyu ena thina ndathinikire muno ngoro ona kinya nie ngihaicia thakame to ni haicagia thakame ngirigwo riu bururi uyu ri ti bururi wa Kenya. Riu nie ndina gikeno muno Ngai giko kiria Ngai aranjikire kujokeria mwana wakwa ona gutuika kena majira maguru. Ritana ria Gathoni ari andu a wendi mwega kumuteithiriria kwanjiriria muturire weru na ari na ndumiriri ya mwanya kuri muiritu o wothe urenda guthie wira thi cia kiarafu. Aikoniro na igana riaku Kenya ningi ku advice kafu ikare bururi wanyu tondu kuma bururi wene ndukoragwo na itha kana magwike maundu mariku mothe wira no nginya urute onoko wi murwaru ku matiendaga kumenya wira no nginya ukabe. Kiriro no ta giki kiria githiite na mbere na kugumira makirima airitu kuma guku bururi-ini aria mathiete gwetha rucio rwega mabũrũri-inĩ ma kiarafu thirikari ikiurio guka na mitaratara miega ya gutigirira ati maundu ta maya matireyumiria. Ngiribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ ria Ndeke Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.